Muigai Junior aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na ruo rũingĩ. Nĩ akorwo agĩcakaya baba wao, baba wao mũciari nĩ akorwo akĩmũcakaya na for the first time agĩkorwo akĩonania baba wao. You recall the entire scandal ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho about a month ago, rĩrĩa Muigai wa Njoroge arakorirwo agĩthiĩ mũciĩ kwa Muigai Junior na gũkorwo agĩtheria ndeto atĩ ke tiwe baba wao, aca. Na rĩu Muigai wa Junior nĩ akorwo akĩonania baba wao mũmũciari, akĩmũcakaya, akiuga nĩ akorirwo akĩhurũka 2 years ago na nĩ atigirwo ena kĩeha kĩnene mũno, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amũcakaĩte o arĩ ona ruo rũingĩ mũno, na oho kũmwendithĩria kũhurũka kwega, may he continue resting in peace nginya rĩrĩa magakĩonana rĩngĩ. Na nĩ ũndũ watiga mafans ake mena kĩeha, na oho makĩnyitanĩra na Muigai Junior gũcakaya baba wao, makiuga this is actually the first time they have seen his dad, na magĩcakaya na Muigai Junior. Having lost his dad ti ũndũ mũhũthũ, na nĩ macakaya nake mũno. Na oho Muigai Junior nĩ athiĩte ona mbere gũkorwo akĩ update mafans ake on how his condition is going, ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti. Even though gwakorirwo gũkĩrwo atĩ ti mũrwaru, Muigai Junior nĩ augĩte aca, he is ill, na nĩ athiĩte na mbere gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti. No mũthenya wa ũmũthĩ aracakaya baba wao ũrĩa wahurũkire 2 years ago, na akauga nĩ akoretwo aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, ngoro yake ndĩrĩ yakorwo ĩkĩgĩa thayũ, ngoro yake ndĩrĩ yakorwo ĩkĩhorera kuma rĩrĩa baba wao akorirwo akĩhurũka. It's 2 years now, no athiĩte na mbere kwĩhe hinya, na he has taken to his Facebook page and penned this tribute to his dad, akiuga, "It has been 2 years since you left. RIP Dad, may your soul rest well till we meet again." Na nĩma, may he continue resting in eternal peace, na Ngai arohe Muigai Junior hinya ihinda-inĩ rĩrĩ akĩririkana gĩkuũ gĩa baba wao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.